na no njurie na giteo kinene muno ni tondu Bishop Moko ni mari wira uria marutaga guoko kwa urio gukuite matuko maingi guoko kwa umotho gukuite utonga na tondu muthenya wa umuthi ni tukwenda gwathiriria ngugi na family yao gutura muoyo ono tonga kogwo thimo ithatu kamuhariga 16 niko gwenda tuhoe namo nigetha inyuothe mwe guoko kwanyu kwa urio nigetha twarie kirathimo iguru ria ngugi na family yao. Mwathani muthinjiri munene na mutugi kigongona githeru nitukenete na nitucoketie ngatho twi mbere yaku muthamaki mwega ni undu mwana wa mui ari nda ya nyina Ngai ithe witu ni wamenyaga ni akarugama ithenya ria kweheria giconoko thiini wa family no Ngai ithe witu mahinda maria mami wao atigirwo ni ageire na gutarania na kwiyuria ciuria nyingi no Ngai ni wokire na ni ukite na ni urugamitie family no muthamaki mwega ukamagiria maithori no kamateithia ithe wa kirikaniro mutumia uria atigirwo ni muthuri wake ni ayuririe ciuria nyingi no mwathani umuthi ni ukite na icokio Ngai ithe witu ni tukwenda kwaria kirathimo twete guoko gwitu kwa urio iguru ria mutumia uyu waciarire ngugi muthamaki ni twarathima ndeno baba ni twarathima nyondo ici ngugi ogire muthamaki mwega nigetha mutumia uyu ature matuko maingi ature arathimanaga muthamaki na igari ateti ndaru gweterera Ngai ni kwega ni undu ni arerete ciana ici na mathina maingi ikaigatwo thukuru ikagagia kuria Ngai wakwa no ndoyo ndonagiria undu uyu kinyanira muthenya wa umuthi uraturia maito miaka mingi aria maciaranirwo na ngugi ona aria mari a family yao muthamaki ona Ngai uromurathima ni tuoya guoko gwitu kwa umotho thiini waretwa na thakame ya Jesu Kristo mwathani tukiaria utonga na gitio andu manatonga na makaga gutio no mwathani twamararia moko maitu kuri ngugi ni undu niwe utumite tuke guku Jehova noyo ni agutonga noyo ni agutio ni undu ni umaga kiugo giaku thutha muthamaki mwega twatangathira itora riri mwathani ati ni kuriumaga maundu mega ati ni gugucenjanirio maritwa ati Ngai guku ni kuritagwo kurathime ni undu ona wakiugo kiu twaheo ni ndungata yaku mwathani wariria ndungata yaku waiga atiriri ati andu aingi manaka foundation ni itiganite no ngugi ona murathimete na mwikite wega ni aiga nyumba yao guoko-ini kwa Ngai itikira kumaturia itikira kumeka wega mwathani twaria kirathimo family ndikanake hema ya maombolezi tiga ihinda riria ringikorwo rigiaku muthamaki twatangatha koko mwathani utheri waku na wega waku na graduation nicio igiukaga guku ithe witu ni twagutia na ni twakurathima ukirathima ria maciaranirwo na ngugi mbari cia ngugi ona riothe Ngai mangikorwo megikaro-ini giki atumia rika wa mami wa ngugi maikome na ciuria
wega watu wega waku utugi waku irathimo ciaku na wendo waku itore imairigeire na yona free mwendate free itore etawa wao twahoya uguo twitikitie ati mwathani ni ukumarathima na ni ukurathima ngugi ni ukumwongerera matuko ni ukumukinya haria atakinyirie ni githomo ona haria atakinyĩtie ni kameme ni undu wa kirathimo kia mami wao mwathani ni ahingia rĩathani rĩaku rĩa gatano atetea thoguo na nyũkwa nĩguo matuko maku maingĩhe magũtũra bũrũri ũyũ hetwo nĩ Jehova Ngai ũyũ ndagakwa accident ũyũ ndakahũrwo nĩ mĩkora ũyũ ndagacemania na conmen na ugodi wimena nĩ tondũ nĩ amararia kĩgongona gĩa gũteithia mami wao. Ngai ndingĩria nĩ kũhoera mũtumia wa Ngũgĩ ti atumia aingĩ me ngoro ta ĩno mwathani ũyũ Ngai nĩ Ruthu ũtuĩte itua kũrũmĩrĩra Naomi agĩtĩkĩra mũthuri wake sacrifice mwathani Jehova Ngai akadengera Naomi gĩtĩo ũroteithia mũtumia ũyũ wa Ngũgĩ angĩrotwo nyina wa twana tũingĩ kũrĩa mangĩenda gũkinya oro makinyithia mwathani nĩ kũnyiha na gwathĩka ona kwenda mũciari wao twatambũrũkia moko maitũ rĩu tambũrũkia moko merĩ marĩ merĩ ndauga guoko kwa ũrĩo gũkuĩte matuko maingĩ guoko kwa ũmotho gũkuĩte kĩrathimo nĩngwenda korwo ndũrĩ na kĩndũ thĩinĩ waku aria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ambĩrĩria muoyo ambĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno makiumagara maikarĩte thĩ magĩthiĩ na njĩra ona magĩthugunda mwathani nĩ twaririci hinya waku moko maitũ to makũrĩa ona to makũruta wĩra makuĩte kĩrathimo na magakua matuko maingĩ ũguo nĩguo twahoya na twĩtĩkanĩria atĩ igũrũ na thĩ ũguo nĩguo gũgwĩkwo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana Ngai Roho Mũtheru twamahoera na twamarathima. Ngai tũhũre mwathani ũcio ndĩreciria mũhothi wothe nĩ ũgũkĩte andũ angĩ maikare thĩ mũhothi wothe nĩ ũgũkĩte andũ a Promito so Mrs. gutiri mundu tujuragia na ndimwiraga scientifically kwerekanaga ũũgĩ wa mwana uma kwĩ mamu wao na ndimwiraga no nginya korwo mamu wanyu ari mũũgĩ mũno ona baba wanyu anga nĩ maũũgĩ maita merĩ. Thank you so much for honoring mom. We are here to tell you congratulations. Thank you. God bless you. Amen. Tuthiĩte wega na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ tũrĩ na mũciari twendete mũno. Mimi ndiye naitwa Wakiama na mnanionaga nikipiga siama kule Kinoro. Na pia Kuivanga nimekuwa huko na ninashukuru Mungu kwa sababu ripoti zile napata nyumba nyingi watu wamerudiana na tutarudiana na hakuna divorce anymore. Sawa? Twendane. Saitani atuona kolia aya medane ireku. Mbarikiwe sana. Rĩu kũriganĩire nake etagwo Ndegwa Mburu na nĩ gagĩithanie na kahũre mbara. Bwana asifiwe. Ngai akumio niĩ thũti atinda na inyuĩ gũkũ mathe niĩ ndĩrire mũciĩ itagwo Pastor Ndegwa Mburu njagĩrie mwena wa Rũirũ tukoragwo na Ngũgĩ wa Karanja Kwĩbanga na tugakorwo nake kũrĩa tugire mamndonaga kũu nĩ athũkire thimũ yake ndonaga maũndũ marĩa Ngũgĩ aragia Bishop kũu na tuonaga TV-inĩ twĩ gũkũ na nĩtũkenete Ngai amũrathime. Njoera guoko gwe mwathani Ngai arogocwo ni nĩ ngũhoithĩtie na ngũcia ndinoga marĩtwa njĩtagwo Apostle John ndĩ mũhonoki Jesũ nĩ mwathani hunjagia itũra rĩa Kikuyu Gĩtarũ na wĩtagwo Radiant Hope Church. Rĩu ndĩ mũrata wa Ngũgĩ by extension ya gũkorwo nĩ mũrata wa Prophet Peter Kaina. Prophet nĩ mũrata wakwa tũgathiĩ tũmenyanĩte o ũguo na tondũ andũ aingĩ ndaigua nĩ agwĩbanga ngũciona nĩ rĩu gwĩbanga nĩ batiĩ nyambie gwĩbanga. Ngai aromũrathima na mwende. God bless you. Ya Afrika nimetugoa totiendaga na Ngũgĩ nĩ mũkanegia mũno ũyũ ikwĩra mamu wanyu ũrĩa ugaga antu agũkani thaa ciakinya icio ciana igeka atĩa toro athuri na atumia magethamba ũthiũ mahingũke gũcũnga mathikĩrĩrie ũhoro
tondu nikio micie ireka atia irathira hau ti oru muno no we oira no gwito igana ni utore ikaja ne tokuona na mega ni uthie na mbere kuria giathi tondu ni gwako ni famo ginya re mukoragwo na wa ginya we prophet daktari hata wewe hii tabia wakiama Bwana nitoiguire thakabira Nuko kwena nginya massive na headmen na MCAs can I request the political leaders kana thirikari rugamai atongo